Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere gwakĩria gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩguo kũhingia ciĩranĩro iria meranĩire hĩndĩ ya kambeini. Akĩaria mwena wa Wamumu, spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte kwĩna tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere iria irugũrĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na irĩ cia kũguna mũingĩ. Koguo mundu arenda kuongerera mbia muhuko through kindu gitagwo livestock farming ngoti yae irekika haha uguo kundu gwitagwo Nyangati kwa mheshimiwa mwendia nitugire tukwongera kindu gitagwo UD production na aikari ya Mwea kwina project wene hara na kuria Karo ya ku make sure twina mbegu iri koragwo na UD nene gukira ira turahanda guku na ngikora both through irrigation fed and rain fed. Mũteti akĩũria aikari ya Kirinyaga kwaga gũthikĩrĩria ũteti wa kũhũra thirikari ĩndĩ marongorerie kũmĩnyita mbaru nao magunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atongoria aya mwĩnamo nĩmo mwĩnamo until 2027 na nĩ andũ maitĩrĩrie maguta kuma igũrũ to mũtongoria aheanagwo nĩ Ngai na hakuna economic agenda inaitwa one term, hakuna economic agenda inaitwa kasongo, hakuna economic agenda inaitwa mwizi. The only thing that we promise our people, that is exactly what we are doing. Na mũgatuthima na kĩrĩa tuhotete kũdeliver within the next 5 years. Ihinda-inĩ rĩu nake mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga Benson Ngahũ akĩũria thirikari gwĩcũrania harĩ ũkũria wa matũũra nĩguo arĩmi mathiĩ na mbere na kũgunĩka. Na kwanza national government ndiũĩ nĩ atĩa ĩrenda na kindu gĩgwĩtwo devolved government nĩ tondũ ĩrenda kũraga devolved government na kũraga devolved government nĩ kũraga MCA na kũraga governor nĩ tondũ faction ciothe imwe irarĩ na MCA ciothe nĩ moete na ndiũĩ MCA arenda gĩtigĩrwo wĩra ũrĩkũ. Tũrathondekaga barabara ciothe nĩ maroire na nĩ mũĩ kwĩna cira wĩ igoti-inĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. MCA wa Mũtithi na ũrĩa nĩwe mũnini wa spika Jinaro Jamumo augĩte thirikari nĩ yambĩrĩirie gũtunya mahinya thirikari cia matũũra na gũtiga MCAs matarĩ na wĩra wa kũruta. Pia iria tũraheagwo nĩ thirikari cia barabara thirikari nene thaa ici itiroka. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa basari. Nĩ mũĩ nĩ tũramũheaga basari. National government nĩ maroire basari. No wega nĩ tũigua nĩ tũratangathĩrwo cia president na no wega andũ magĩthiĩ macioe. No iria citũ tũraheanaga iroirwo nĩ ma-MP. Na ma-MP maya maroire matinoya basari mongerere iria maraheanaga. Ndaigua maraheanaga 3,000 na no cio maraheanaga. Mwena-inĩ wake mũnini wa gavana wa Cira Gĩthanda nĩ agathĩria ũruti wa wĩra wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga na mwena-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ akiuga waki wa mathibitarĩ ma Kĩmbĩmbĩ na wa Kĩanyaga makirie kũrĩkĩrĩra. Maũndũ marĩa mothe amwĩrĩire athiĩte na mbere akĩhingagia nĩ mona nginya thibitarĩ na ndĩmwĩre thibitarĩ wa Kĩmbĩmbĩ kahinda gatarĩ karaihu nĩ ũkũhingũrwo gũtigĩire handũ hanini mũno na gavana nĩ amenya kũrĩa ekũruta nginya equipment na maũndũ mothe na Kĩanyaga kwĩna thibitarĩ yote ĩyo na ciothe araciaka torĩa akĩte ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Wamumu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.